Simu ini ya kuempesa paybill number wikile na beno ya 570 570 4007 570 4007 account marega kigo jazo tumega na rimwe wihotanire giriga na rimwe kana giri 60 paybill number ni 570 4007 account marega kigo jaza utumashirigiga na rimwe peke yake ye ogia kana wihotanire giri igana rimwe kana shirigi giri 60 na gwirago tamerithĩtie ndatigaga gũkĩhanda na mwambio mũru no aitimo ĩtĩkĩra gũkorwo kĩgeria mũnyaka waku nĩ twainĩkĩrĩria ciĩgiĩ Raila Odinga thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nake mũnini wa president andũ amakorwo makĩmũnyita mbaru ayo ngathĩti ya Daily Nation harĩa igũrũ rĩ maroiga rĩu nĩ magũkorwo magĩta andũ arĩa makĩrũgamĩrĩire okorwo nĩ borithi mathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge magagĩtarĩrie nĩkĩ kĩngĩtũma makorwo makĩehereria mũnini wa president ogiteri wa GSU ndeto ino ni mamitambetie na njira nene karatathi gakana na riu kuria maroiga ati ni makorwo magita mundu ta Fred kana minister Fred Matiang'i uno ogiteri wa theini Hira Mutiabai munene wa Vrithi nigetha makorwo magigitariria baraginyo kana gitumi kiiganu kiria kiragitumire makorwo magikiheria maabitha GSU kwa muci wa munini wa president na marakiuga atia amaraga ona mundu gwitwo Joseph Kinyua ni magukimwita mbere ya bunge nigetha akorwo agigitariria maundu maya mothe uyu ni senator wa kuria Nandi Samson Cherargei ukihanite report ino makionania mathuguta mao na toguo gikamahutia muthenya wa ira ingia ni marunanirie marakara mao na ukorwo makiuga mundu gwitwo Hira Mutiabai ona ndakinyanirie ikiro cia gukorwo ari thiini wa wabici iyo ungirora ri niguo ngurire na githungu tuga ni double speak ni kwaria na mithia iri ugetikira jaguti ciaku ciothe kana aya merungu waku makwariririe na ogoko kamakunika ogetua ndurenda no in the real sense ni urenda ki andu acio makoma magicoka to no kwira andu acio atiriri riu ndamu tondu matanathie mucemanio wothe ri ni mamba kurugama handu kana ni mamba kwira na atiriri umuthi turathi kwaririria kina koguo Susan akirugama kana Senator Susan Kihika akirugama muthenya wa ira akidimandi na akiruma mundu witagwo Mutiabai na mundu aririkanaga atiriri ukirumana kana ugicinurana ucio kurangagira munene wake ni Mutiabai tondu riu Susan ni ari security yake kuma ruhonge rwa borithi na ni entitled security yo kuma kwire thirikari same with Samson Cherargei ucio kiri na senator mundu agiikie ihiga ni amenyage atiriri ona uri urageria kuringari no provide te uria wi nake kana ucio aratwirithia atiri muthenya wa ira arari embakasi onake kanitha nduna mugweta arari kanitha onake ni arari kanitha handu hindi ya matwi matiratira matingitira niguo marenda ngai muingi no ti ngai makoragwo makienda ni kura cia andu acio meko koguo no wega mundu akoragwo akimenya ti ati ni ngai muingi marabatara no njira imwe ya gugietha kura na to uria ngurire covid iratwira riu no muhaka muthie makanitha-ini na amwe ni marakiuga tutikumahe mweke no riu amwe ni makiuga to mugeni ni agiukire ri na mugeni ni roi tutikiui no wega tugikoragwo tukimahe platform ikiganaine na ari agi tugaitiga kuona aya ni wageni gukira ari agi no kiugo giakwa ni giki munini wa mutongoria wa bururi aratwirire ateira arenda security ya G4S ya G4S no wanyita we na Cherargei wakiuga ati na mwene uria wina thina no uraiga ki ndirenda ku dismiss ati ndirenda kuregana na uhoro ati munini wa mutongoria wa bururi agiriro ni kurangirwo ni GSU ni tuiguithanirie agiriro ni kurangirwo ni GSU the only place area riu tutaratara ni agiriro ni kurangirwo ni GSU kana area tutari sure nayo ni mucie yake kana yagirwo ni kurangirwo ni GSU no wanyita hau tucoke twiyuria atiri araigire ndarabatara security yo nene ni ngai ukirangagira andu no noguo amwake marakiuga no mundu aririkanage agikorwo ni araigire ndeko resign he remain a property ya thirikari asset kana liability ya thirikari it depend thirikari iramona taki no agiko ni state officer ni entitled kuheo security na koguo kungikorwo kwina lapse yothe ya security ya munini wa mutongoria wa bururi Mutiabai na aria meruhonge-ini ru no morio ciuria na koguo ona oni moi ati no muhaka
munini wa mutongoria wa bururi arangirwo. Yes. Aya tukinikiriria ngathiti yo karatathi kana bainyanya ni ndeto ndirona ya kuria mwena wa Gicũa-inĩ governor wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi leo uhingoria wake magĩkia pamoja African Alliance PAA ni kiama kiratuika ni kiambitie guthingithia kuria mwena wa Gicũa-inĩ ni tondu riu gutiramenyeretwo gukorwo kwina ciama ta ici andu maroni Jubilee ni ODM muno ODM ni rai na mirimo nocio na kemunini wa president abriye kuingira na jirani na UDA no ni kuratuika ati kiama giki kina mundu gwitwo Kingi riu ni kirambia gwitigirwo ni tondu ni kiroka na mururumo na ni kironeka ta ko gigicenjia utati wa gicigo gia Gicũa-inĩ ngwire atiriri kihumo Kenya ihuragia kana gikabu gia kura kiihuragio ni regions cia Kenya na tutigage gutinda tukihenia ta Kenya ati riu kwina kiundu giukite ati ni gugucenjia tariu Mount Kenya turari uhoro wa kuria Karũa mundu gwitwo Kĩũnjũri makaiga ni mekwaria na Kĩraitũ ni mekwaria na Kabogo na Mwangi wa Iria othe ati ni marenda kwaria no kindu kiria marauga ni atiriri tutigute ciama cito tondu kiama nikio gitumaga muheo gitio tariu mungiingira ithuothe tungikorwo ati turi aundari munene twagitinda tukiaririria uhoro wake na turarugama na mirugamo ya munene wa kiama kiu no ndungihota gwitia indo imwe wi thiini wa nyumba iriku tondu you are limited na nie ne juga ni ta baba wa mundu baba wanyue muoyo indo mutathukumire nake wanyita koguo ni entitled kumenya nwe kuhe giki na nwe kuhe kiria kiki no handu hakinyaga baba wanyu akona kuringana na uria wiigite we ni wagiriru ni kuheo kina koguo niguo tuheke gitio na ha ni gitio kirabatarania no muhaka tukorwo tukiaria na mugambo omwe na angikorwo cost ni manjiriria gwibanga na wona ni manjiriria kwandikwo ngatheti-ini marandikwo ngatheti-ini ni tondu wa ki tondu ni kuonekana atiriri kamundu gaka ni murakairite mukona kakaikora kana kaige guthii kwa Mudavadi ge guthii kwa Ruto kana kwa Raila karaiga atiriri kamundu gaka in quote kana Kingi araiga atiriri in quote akoro ni urenda kura cituri wambe ohe kura wambe ohe andu aitu gitio kuhitukira kiama giki kana ukai andu aitu twambe twiciria atiriri niguo tukorwo na gitio thirikari iria yukite ri no muhaka tukorwo na haria turitetagira naho na ni hwaraiga ati ukai kiama-ini nikio raigua andu aingi matirenda gubunja ciama ciao tondu waigira kuria ukuina rwimbo ruria rurainwo rwa UDA waigira kuria ukuina rwimbo ruria rurainwo rwa ODM kana rwa ANC kana rwa Wiper niguo muheke gitio ta region ona gwitu na no muthe ni ngwira athikiriria kana eroreria Kameme TV andu ayo the urona makoretwo makiumagarania ku either ni wa ODM either kana ni Ruto araumagaria gwake ni gukuhiuha githurano kingitangathwo riu ni inyu mugakorwo mugitua matua manyu mutiriragwo muno urithikagiriria Ruto urithikagiriria Raila no uri urarugama giturwa kia muto tondu gwake ri akoni mundu urarugama gavanari hari na challenge wake umwetereire ground koguo ndari koragwo akimenya na kuria iguru akamenya kuria iguru arikia wira koguo maundu maya makiereweke tanga ithuĩ turenda ũũ ni gugukinya handu mbura yure mundu anjirie gwetha githunu nguingira haha tondu kuria ground ni thukire riu turatinda tukiaria maundu ma national na nikio nderite andu ino yothe ni minyonyo the real thing is coming and behold the thing is near thank you no wega muno makiria ni tondu wa mahire tikwota guthie na mbere ndona ngatheti ya The Standard ikirio maundu megi uteti ucio wa Raila Odinga Kalonzo Musyoka Mudavadi na hau niho tugukorwo tugitiria ciĩgie magatheti ngunengererie ndagĩko ĩmwe nigetha tuwĩte muthenya na nigetha nake governor akorwo tukiambĩrĩria ndereti wa mbere ndacokia ngatho ni kuigua governor ni aragiuka ni governor ngiendete ni tugukigeithania ngiingira no ukono wathakaririe muthenya na governor ugithikiriria ukiingira ugithakaririe muthenya igwa mwacemania na andu ni ukimathakaragiria na tondu wakiri governor yakwa in fact ndienda kuga ndaikitie kuraku no ni oy yakwa yari yake ya Kiambu county ni hari itakiiganire na ndikio yararugama oka ni wega ukimurie kiuria kiu naguo wa muico njire mwiroreri wa Kameme TV ona angikorwo kuhana atia Ngai wa Kirinyaga ndari atukania andu ake no wegutuhe mwerekera kabisa. Thank you. Niwega muno makiria. Thank you. Kama mwaura na hau no tuko tugikinya muthia ndereti to ya magatheti
na nigetha nake governor akorwo akiingira tukorwo tukigea na miario iguru rigie murugamo wake wa kiuteti na muno makirio na tiwe mwenye kana tiwe mwene ta gicigo yategate ga bururi arona twerekeire ko rucio rwito arona rukihana atia na twagirwo gwika atia na mivango eno ikuo macio mothe ni tuko tugikiaraniria jaza ciringi 1,100 na ciringi 60 ni mbeca iria twi nacio muthenya wa umuthi. Paybill number 570-4007 account name Mwadega Kiugo Jazz utuma ciringi 100 ni ukwihotanira 1,100 kana ciringi 60. Paybill number ni 570-4007 account name Mwadega Kiugo Jazz ugutuma ciringi 100 na ni ngukunengereria ciringi 100 kana ciringi 60. Andu abereri acio ni maukoro makihotana 1,100 mundu umwe akorwo akihotana ciringi 60. Tikuria maregu ni tondu governor ni arikitie gukinya na uguo otoguo ndakwira thie Facebook Kameme TV Kenya tutumire kiuria kana undu wothe ungienda governor akorwo akihutia muthenya wa umuthi ndaigua ati kore Kiambu muruga kabau. Okay, leke twambe tuthie thiini wa ndereti-ini itu ndagika itari kuraihu.